Tariki 5 mweri uyu wa kanana, minista wa ugima wa mwiri Mutahi ni arutire mukana wa mishemanio ya kiuteti ni undu wa muhiriga mweru wa COVID19 wa Delta uria uratoria andu na ihenya manyitwo ni COVID19 na njira ya mahuri kwaga kuruta wira. No kuma muthiini wa kiumia, atongoria a ngathi ya iguru aria mabatie gukorwo magithingata muingi kuhimbiria wamukiri wa njanjo maroneka magitebania mishemanio ya kiuteti makirehe muingi o hindi iria kuri na riboti cia kuihura kwa mathibitari. Kuhuthiriria guku kwa ateti na atongoria ni riri andu angi ana mandikithitio gukua na riu gukinyiria ikuũ 4,350. Family cia igitigwo na ironda na mbiru cia 100,000 iria kaingi irongerereka ni undu wa muthemba uyu wa Delta uria uroimana na kwaga riera riria aingi arwaru marabatara. Andu 1,800 ni mandikithitio weru kurwara thutha wa ithimi 9,770 gutabanio. Gikiro kia murimo gikirugamira gicunji gia 15.2 na riu aria othe marwarite na aria manarwara COVID19 ni 222. Andu 741 maraheo riera riri, nao andu 147 mari wodi-ini cia ICU hari andu 1,970 aria mari thibitari-ini ngurani. Guku ministry ya ugima wa mwiri ikiuga riera ria oxygen ni rirabatarikana kwa uingi mathibitari-ini. Andu aria mathecetwo njanjo ya mbere ni 1,346,000 riri, nao andu aria mamukirite o ya mbere tu ari 758,540. Njanjo ya murimu wa COVID19 ni ya kuhe mwiri hinya niguo ona riria mwiri wanyitwo ni murimu uyu ukagia na uhoti wa kuhurana na virus iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.